Bũrũri Handũ Warũma ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũũgĩ. Mwiroreri mwende wa tabarĩra ya Bũrũri Handũ Warũma nĩ twacokereria oro rĩngĩ arĩ mũthenya ũngĩ kiumia kĩngĩ kĩerũ kĩrĩa tũkũrehagĩra riboti itiganĩte iria ciĩkĩirwo ritũ gũkũ bũrũri-inĩ, tũgatigĩra atĩ nĩtwakorwo tũkĩingĩra kũrĩa macinani kũrĩa icagi-inĩ tukaria na Mũkenya agatwĩra mawoni make nĩ marĩkũ megemainie na riboti ici, na thutha ũyũ tũgagĩcoka tũgakorwo tũkĩaranĩria na andũ kũrĩa mataũni-inĩ magĩka maũndũ matiganĩte, tũgagĩkorwo tũgĩkĩmenya mawoni mao megemainie na tabarĩra kana riboti iria tũkoragwo tũkĩrongoreria. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui na tabarĩra ĩno ndĩgũkagĩra kũngĩ gũkagĩra o gwa Ithaga TV, na no wega tũbuate nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria ta Ithaga TV kuma harĩa Facebook ya Ithaga TV Official, harĩa YouTube ũtuĩke wa gũsubscribe, nĩamu tabarĩra ĩno yarĩka gũkorwo ĩgĩthaka TV-inĩ yaku ĩthiaga kũrĩa mwena wa YouTube, na no ũtũhe mawoni maku megemainie na tabarĩra ya Bũrũri Handũ Warũma ona kana tabarĩra ingĩ ciothe cia Ithaga TV na Ithaga TV yothe kũhĩtũkĩra SMS 23912 23912 utwandĩkĩre ndũmĩrĩri kana ũhũre thimũ kũhĩtũkĩra 0797444000 na mbere ũrona hau ũguo ya ĩkĩandĩkĩtwo WhatsApp. Na ririkana tabarĩra ya Bũrũri Handũ Warũma ĩkoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, arĩa ngwĩraga ũtuĩke mũigithia mũũgĩ na arĩa makwĩraga ũtuĩke mũigithia mũũgĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigithia tĩri-inĩ, nĩamu wĩna kĩndũ gĩaku ũngĩta gĩaku handũ nĩ gĩa bata mũno makĩria. Thikũ ici tigakorora atĩ mũgũnda wĩ kũndũ atĩ kũndũ bara-inĩ, ũmenya ũguo ĩ bara-inĩ ya rami na ũguo ĩna goro. O kũrĩa ũrenderio mĩgũnda kana ũrenderio na harĩa ũguo thĩiniĩ nĩ kĩndũ kĩega, nĩamu mĩaka 10 ĩgũka mũgũnda nokĩo kĩndũ kĩrĩa gĩthiaga kĩambatĩrĩtie thogora. Ũguo igithia tĩri-inĩ na kambuni ya AMG Realtors kũhĩtũkĩra namba 0796885555 na mbere ũrona hau ũguo ũtuĩke wa kwaranĩria hamwe nao, mahũrĩre thimũ ũkĩmoria marĩ na project irĩkũ ũkĩigithie tĩri-inĩ. Ndingĩũkaga ndeika, nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitwo ũgeni oro gũkũ, na nyambe ngorwo ngĩhe mweke mũndũ ũgwĩtwo Gaturu wa Njeri akorwo akĩganithia Mũthenya wa ngweta rĩtwa finally. Right, mwĩroreri nĩ twacokereria na ikĩreka rĩngĩ nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ nĩ makinyanĩra marĩa mahiũhĩtie ngwatĩro kiumia-inĩ kĩu, na hatarĩ ũndũ ta nganja nĩ ikĩreka rĩna riri ũngĩ mwega, ũtarĩ na riũa na ũtarĩ na heho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri. Ikĩreka rĩrĩ rĩna riri rĩ, ndĩrenda tũnyitwo ũgeni haha nĩ mũthuri wĩ haha aretwo ithe wa Flora, no nĩ egũtwĩra marĩtwa make, oe kanya gaka tũnyite ũgeni atũgeithie na twĩre gũkũ hihi twĩkũ. Karibu sana. Karibuni. Njĩtagwo Harrison Gaciarũ wa Maina, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani. Gũkũ nĩ gwitũ na mũtumia wĩtagwo Ruth Mũrugi wa Gaciarũ, twĩna ciana 4, twĩna tũcũcũ na tũguka, na gũkũ nĩ gwitũ gũkũ Nderi Village, Sigona Ward, Kikuyu Sub County. Na also nĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire team ya Save the Boy Child nĩ ũndũ wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo Boy Child Mentoring na Community Mental Health, tondũ anake aitũ nĩ barathira nĩ ũndũ wa njohi na bangi na kwĩrigwo maũndũ maingĩ, kwoguo I'm ever busy, na also nĩ nyendagia mĩgũnda ndĩ gĩthaka-inĩ, kwoguo rĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya wa mũthũndũ wa gũka. Most welcome, God bless you. Ona gũjeciria nĩ ũndũ wa mwanya. Tumesema asante tukiwa familia. Na karibu nyumbani. Asante. Na feel at home. Thank you. Wa mbere Gaturu tũrĩa nyite ũgeni. Ũguo no tũigangare ũrĩa wothe tũkwenda. Aya, mũndũ gwĩtwo Gaturu twĩna riboti itiganĩte na no wega gũkorwo tũkĩra mwĩroreri. Twĩna riboti ya mbere ĩrĩa tũkũhutĩrĩria nĩ riboti ĩgemainie na ũrĩa thigari magĩcenjeirio uniform ciao. Nĩ ĩmwe ya riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, tũigue kũrĩ ithe wa Flora mawoni make megemainie na riboti ĩno na mawoni ma Kenya na koguo kũrĩa tũgũcera. Ĩni, nĩ tũgũcoka mũndũ gwĩtwo Wanja tũmũrĩke riboti ĩgemainie na kambuni ya Kenya Power KPLC. Ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa thitima ciorire rĩ, thutha-inĩ nĩ gũcokete gũgoka maũndũ maingĩ. Nĩ tũkũmamũrĩka tũmenye kana hena ũhotekeku wa honge ingĩ gũkorwo cikĩheana hinya ũcio wa thitima. Wa Flora no egũtũhe mawoni macio. Na kumanagia na hau mwĩroreri nĩ tũkuona riboti ĩngĩ ĩrĩa yekĩrirwo ritũ kana yekĩrirwo ritũ mũthenya wa Friday,
gatariki imwe undu wigimainie na ate gumagia haha guthi na mbere na goti mwaka uyu tukutiriria hau arutwo matirikagira igeranio itha thibitari kana kundu guothe marikoragwo ni tukumenya ni atia mabangite eni na tugioka kuinikiriria mundu gwitwo Wanja mwena wa Bũrũri ni tukumurika uhoro wigimainie na cukari uhoro wa mumias mutongoria wa bũrũri ni aretie mierio ikonainie na ngukumio na kana ngucanio ire koretwo ho rugamiriri wa mumias gatagati ka maundu maria tugukorwo tukimurika. Yes, thengiũ muno Gaturu ni undu wa gukorwo tukihutiriria riboti icio. Uguo ni wega tukorwo tukiambiriria mwiroreri wa Ithaga TV tuhutiririe na njira nguhi riboti ici tiganite niguo nawe ugigitaukwo na utuhe mawoni maku megemaine na riboti ici tugukorwo tukiaririria kuhitukira SMS 23912 tutumire ndumiriri kana utwandikire kuhitukira namba itu ya WhatsApp utwire mawoni maku. Riboti ya mbere ni igimainie na kindu gigwitwo gucenjio kwa uniform kana color ya uniform ya police officers na ni undu wekirirwo ngatheti-ini ya muthenya wa gatatu gatariki 30 na ukionererio muno kana ukirererio muno page-ini ya kanana uhoro wigimaine na uniform gucenjio na kuragitwika ati iracenjirio kuma kwi blue iria chamereru ginya kindu gigwitwo sky blue tondu riria uniform ici ciacenjirio maofitha ingi gukura twika ati ona gutiakorirwo gugikwo kindu gigwitwo public participation matiakorirwo makiurio kana ni mehariirie kana ni mekuigwa me comfortable gukorwo mekirite rangi ucio na mundu gwitwo deputy Rigathi wa Gachagua agikiaririria undu ucio hindi yo ninya hindi yo ari ya campaign na kindi ya Uhuru agikiuga ici cia blue ri tugutigira atumia ngirodi andu a PCA yamu icio nicio rangi ciao. Wanja nduhititie ucio ni uhoro wa ma ni kuringana na ciraniro ciao cia campaign thirikari-ini ya Kenya Kwanza na ngwiciria kiuria gitu kia mbere ri gigukira hau he muthuri gwitwo wa Flora no twambe kumenya atiriri mundu gwitwo Wanja ndunahitio kiuga hatire public participation na ona rita riri ri kuratuika thigari ciothe honge ciothe matinamba kurio ni kindu kirarutirwo muingi-ini ona omerorere na mbemwe twambe tuyuria atiriri na no twende kumenya kuma hari wa Flora thirikari ni ikinyukitie ikinya riega ria gukorwo ni renda gucenjia uniform mutaratara ucio wati ona o matiroi ni kindu mareherwo nginya muingi macagure. Thengio bwana Gaturu thirikari ni ikite wega tondu this time round mbere o maraguraga uniform matakuria nginya thigari icio no kahinda aka ni mara open up marauga ni makuria andu acio morie staff thigari icio na morie members of the public we public participation nigetha kwa public participation uniform ĩrĩa gwika ituĩka accepted tondu iria ingi o wathani woka ukona ucenjie magacenjia batena consultation na nikio kuona nginya wengi yahurirwo ikirwo nginya ihana cia mothers guild angi makaonete cia washermen isn't it no ruto public ni ku involve ri tugwiciria uniform yo ni kwagira na tuge muthungu augaga a change is as good as a rest ugaruruku ungigiuka na ugaruruku mwega positive ri hatiri na thina no tungienda uniform area acceptable kuri thigari icio na acceptable also to the community tondu ciana citu ri no cio thigari iriku uyu nduyu riria wahunjia nenda-ini cia ukinyaniria ta kuria Facebook ri ukona Kenyans ni mendete gukorwo makiringa itheru muno maundu matiganite taruru uguru ningi ciracenjirio a Kenya ni mararinga itheru nduyu na kwina Kenya mareyuria atiriri gucenjia rangi ona twikire yellow twikire green twikire pink ri hari undu urateithia sector-ini ino ya thigari tondu na rangi no tete ni ucenjetio muno ni kuma blue ira jamiriru nginya sky blue na hihi igakorwo hena ya moko maraihu na ya moko makuhi ukire kiandikitwo ritwa ria mundu ucio thigari icio akandikwo ritwa riake hau uguo na igaikorwo na flag ya bũrũri wa Kenya ni utiganu uriku kurehe hena utiganu munene tondu ire ya mbere ire material green iyo ni blue kana ki iyo blue yari material wega ri irandikagwo o service number no eno ngirwe rarehwo ri ni riandikagwo muthigari ritwa riake isn't it ko nginya gigukora ri ni ukumenya urafecana na mundu witagwo Kamau wa Njoroge koguo there is a very great difference namba yandikitwo hau na ritwa riake tondu wa arrest ni uri muragia weri wagira nundu wa kingania wangania isn't it ko is a good step forward nigetha mamenyeke na njugio na thigari citu kahinda gaka ni mathi makigarurukaga
ti uria matari friendly kahinda kari matuika friendly, isn't it? Ona ko tingiagerikana atatu athuku ri force uria tari right now ni njega na tungithii uguo ri na tuhe present administration support to tugaga thirikari ira yarehwo irehagwo ni Jehova ndingithurwo Jehova atariho, isn't it? Tumahe support for the 5 years nigetha mahote ku deliver on their pledges, isn't it? Nigetha ona ko ni forces na ore acio thigari ri mahote gwika atia kuruta wira wao. Mundu gwitwo wanja no twende kumenya ati kuma atiriri he wa Flora hena muthuri turaragia nake aranjuria kiuria giki gioka hakiri-ini ona ni wega ndimurie aranjuria atiriri sector-ini ringi ya thigari gucenjia nguo ni kuga maundu ma ugitiri ngumuria ciuria igiri ni cikunyitana aranjuririe atiriri ni ihinda riega ria gwiciria uhoro wa nguo namba imwe namba igiri aranjira atiriri nguo ici ri ciarehirwo ni thirikari ya Jubilee 2018 riria AP makorirwo makinyitana na ruhonge rwa Kenya Police Service ni undu wa kuonania ringi urumwe no nyitaniri ni ukuona kahe ngurani guka ati tondu ni macenjerio rangi na kiuria kinene ni atiri ihinda ri ni rio riega ria gwiciria uhoro wa rangi kana gucenjia nguo thirikari ni ikaga na mibango nigia kindu gitagwo ministries ni kwona kindu gitagwo strategic plan kono ko hiulo wari mubango-ini wao no ndumirite ukinyire kwiraia ndi mubango wa thirikari mathondeka a plan for 5 years no ko handu ya thondeketwo nda implementetwo mukiona area ni yahurwo na ni makwende ngejeru, isn't it? Na to ni yahuritwo mbere tondu ukite na njira yagirire ri nikio marageria kurehe na njira ikite atia yagirire. Rungu rwa President Uhuru wa Kenyatta ni arehire rangi wake na ukihurwo muno ina muhindi ya campaign mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na mundu gwitwo William Ruto ni mahuraga campaign makiuga ucio ni undu umwe twaingira wathani-ini tukamucenjeria na tumuongerere mishara na ni ukuona na story no ya uhoro wigie gikomba no guo urahanika hindi ya campaign mundu gwitwo Raila Odinga akiuga gikomba icio ni nguo cia andu akuo na akiingirirwo muno riu ningi ni maracenjire marauga atiriri gikomba iki atia ithire rungu rwa wathani uturi ni ukuona ta ucenjania uyu wa rangi ni tohutanitie undu wothe na kugeria kunyihia mundu hari uteti uyu ri ni nyitete na kunyihia mundu hari uteti tondu hana uteti tondu aiko 2018 Uhuru akiri nayo yake ri na ni macenjia yao ri ona ko maracenjia at the right time system ire yahuthika tiki ti njega tondu ona itatumitwo hingiambite kurehwo kuri ki kuri muingi nigetha wambirie kurora also njuge ni koragwo iri right ya police officer kuheo uniform every year ko tusigiwa mbeca ciuthie batongi to thigari icio ni ko need uniform magithie faction ciao na ni koragwo thini iri budgeted thini wa bia cia thirikari thini cia uniform cia thigari citu na ko itingihutio na ikogoro cigana ona nigetha kamakinyira makahota kuruta wira wao na njira ire yagirire na njira ina kinyi. Right ugo ni kuga na njira imwe kwa imwe ri tugukorwo tukioya kamweke ga gukorwo tugithie tuwe mawoni ma Kenya mbere ya deadline ya tariki 7 kinyite tiguo marauga atia tuigue no marauga atia kana ihinda riega kana rangi ucio ni mwega tugicokereria ri tuthie na mbere atabarira ya bururi Handũ Warũma. Reke njuge gucenjio kwa uniform ya thigari ri ni undu na bata muno tondu no amenya thigari cirokaga nduramenya ritwa riake agakuhara ciungite na uniform koguo ririo matwacenjio uniform makorwo mena uniform same ri na meandikite maritwa mau ri ucio ni undu mwagiriru na ni tugukota gukurana borithi na maundu mau ko mauni makwa ni undu mwega muno riria thirikari reka indi cia ruya gucenjia uniform ya thigari uke same nie njĩtagwo instructor Mwas na niĩ ndwarithagia andũ kũrĩa ndĩmabundithagia gũtraini ngari. Woni wakwa kũringana na uniform ya thigari gũcenjio rĩ niĩ ũguo ndĩronire maracenjetie ti wega. Uniform ĩrĩa yarĩ tene ya thigari rĩ nĩ yarĩ sawa tondũ mũndũ nĩ aroraga mũthigari akona ũyũ nĩ mũthigari na ena no ĩno ĩngĩ rĩ ona mũndũ ũngĩ no ekĩre mũbuto wa blue ndũngĩmenya kana nĩ mũthigari kana ti mũthigari. Yes. Koguo niĩ no nyende rĩrĩ macokie uniform ĩrĩa yarĩ tene. Yes. Njĩtagwo Kuria na nyenja na Gĩkũyũ. Okay, ingiuga he wega ĩcenjio tondũ rĩrĩa ĩho ndionaga ĩkĩwaki wega. Rĩrĩa roka ndĩrona nĩ njega gũkĩra ĩrĩa ĩho. Kũringana ũrĩa yerirwo atĩ ĩhana women's guild yo nĩ ĩkoragwo ĩ bright mũno. Njĩtagwo Jack Ngũgĩ ndutaga wĩra gũkũ Gĩkũyũ kĩnyũthi-inĩ gĩtagwo King's Heart hakuhĩ na bengi ya KWFT.
Ndigwĩciria nĩ hararĩ na bata wa gũcicenjia tondũ kĩrĩa tũrabatara nĩ ũtungata wa borithi ti uniform. O uniform ĩrĩa mangĩkĩra kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ service. Ngwĩciria kĩrĩa kĩrarĩ na bata nĩ reform cia borithi gũkĩra gũcenjia uniform. Yes, na kumanagia na mawoni ma Kenya megemainie na rangi wa uniform gũcenjio no ĩiguĩra. Macio nĩ mawoni ma Kenya, macio ti mawoni maitũ kana mawoni ma Ithaga TV kana ithuĩ Gaturu wa Njeri na Wanja wa Wambui. Yes, na kumanagia na hau mũndũ gwĩtwo Gaturu wa Njeri, ithe wa bũrũri ũndũ ũmwe na mwĩroreri, ke tũkorwo tũkĩingĩra riboti-inĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ riboti ĩgemainie na kĩndũ gĩgwĩtwo ĩtagwo na kĩmonimoni monopoly. Na rĩrĩa thitima ciora nĩ kũririkana by the way kiumia kĩhĩtũkĩte mũthenya wa gatano thitima nĩ ciorire na ciorire kũndũ kũingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩrĩa ciora Akenya aingĩ nĩ mokagĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya Power. Yamu Kenya Power nĩo magũrĩte hinya ũyũ kuma gwĩ KenGen na magatuĩka no mekaga atĩa madistributaga maũtambagia gũkũ kĩrĩa. Nĩ ndĩrarĩ majuu mũthenya ũngĩ nĩkĩo rĩu gũtuĩkĩte atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũkinyĩte handũ ũtuĩke wa gũcenjia na kũgĩe na kĩndũ kĩretwo na kĩmonimoni independent power producers nĩ wacio IPPs. Gũtuĩke atĩ nĩ torĩa gũkoragwo na kambuni ya Safaricom, kambuni ya Airtel, ya Telcom. Rĩu we nĩ haku ũcagũre ũrĩa ũhũthagĩra kĩ Safaricom kana Airtel na nĩkĩ. Ũguo nĩguo kũratuĩka ũndũ ũyũ atĩ kambuni ĩmwe nĩ ũrakorwo ũgĩcũngĩrĩria maũndũ ta maya kũhanĩka tondũ rĩrĩa thitima ciorire by the way kwĩna mawĩra maingĩ marũgamĩte mahũthagĩra thitima maingĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Wanja ta rĩu nĩ ndĩronire nginya CS Wokui Murkomen arabatarainie gũcokia ciũria tondũ gwĩ kũndũ nginya airport thitima cia. Yes, nĩguo. Anyway, reke tũcoke haha he maũndũ ma thitima. He gĩkundi kĩa mbunge na amwe athondeki a watho marauga rĩu no mendekithie the independent power producers makorwo makĩingĩra market-inĩ atĩ Mũkenya agakorwo na toguo Wanja no acagũre kũgũra token kũrĩ ũyũ kana kũrĩ ũyũ. Ũhoro ũcio nĩ ũrona to gũteithĩrĩria na njĩra ĩmwe, marauga nĩ kũhũthia bei na atĩ he mathĩna megũthira kũringana nayo. Kenya Power nĩ kambuni ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra wa kũheana thitima ĩrĩ oika na ĩkagĩa monopoly we ĩtagĩrĩire tondũ kwa twĩ kambuni igĩrĩ ta ithatũ iraheana thitima nĩ ũndũ wa competition nĩ tũngĩkoragwo tũkĩona thitima tũtena thĩna ona itingĩkĩũraga. Ta rĩu it was unfortunate. Koguo ĩyo nĩ sector kwendererwo wega na to ensure nĩ kwagĩa other independent producers nigetha twage competition wĩra nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũkũhũtha. I'll give an example. Nĩ gũkĩrĩ mĩtũngi ya gas ĩrĩa yarĩ ya mbere ya twatũraga nayo. Rĩu he kambuni nyingĩ mũno ciũkĩte iraheana gas, isn't it? Ona kũrĩ ingĩ gas ya gũthimwo ya ciringi 50 ya igana, isn't it? Because of that competition. Ko competition yaingĩra nĩ gũkwagĩra. Nayo Power ĩkĩgerie andũ ao also matuĩke competent. Tondũ rĩngĩ no mũtinde mũkĩmahũrĩra mũkĩandĩkaga message ona matingĩgũcokeria, isn't it? Nĩ makwenda also magĩũkĩre nigetha kagĩa inquiries makahota gwĩka atĩa gũcokia. Haya, kũringana na ũgĩ waku nĩ ũgĩkagĩire tũmĩaka nginya gũtũkĩra ithuĩ na ũgĩka nginya wĩna tũcũcũ na tũguka. Bũrũri wa Kenya gũkinya atĩ thitima kwĩ rĩmwe ciũraga, kwĩ andũ thitima ciũraga mũthenya mũgima, amwe cikora mokage gũthondeka thutha wa mweri mũgima. Nĩ ũkuona tarĩ mahĩtia ma kawaida marĩa tũtangĩhota kwĩhũgana namo na no tuge nĩ mahanĩkaga nginya mabũrũri mangĩ ma nakũu nja. Na ũndũ ũyũ wa kuga atĩ nĩ makorwo makĩnyita ũgeni andũ moke maigithie nĩ ũkuona ta ũkũrehe rĩu ningĩ scandal ĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Wagĩrĩirwo kũmenya hagĩa shortfall wĩho nigetha ũgeka atĩa ũgathondeka. Koguo still ona rĩu matuĩke committed arĩa mandĩkĩtwo kuo ona thirikari also yongerere commitment ya follow up tondũ no nginya magĩke kĩndũ gĩtagwo monitoring na evaluation, isn't it? Nigetha ku ensure mwananchi nĩ yasavwo na njĩra ĩkĩte mwaki nĩ ũramũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Watwĩcirĩtie mbere gũka KenGen na KPLC twĩcirĩtie hihi igũka cirĩ parallel ĩno neno no ciokire no ĩkenderia mwaki na mũkĩgeka atĩa. Koguo huna kwenda hathondekwo na streamline nigetha mwananchi atige kuumia. Mũndũ gwĩtwo Wanja nĩ wega no garia kĩũria kĩu. He kĩũria tũngiuga kĩra connect na kĩuria kĩranyitana
Mwaka ngũconoria ũguo ũranjonorithia. Nĩkĩ na niĩ ndirathiĩte manjue niwe nĩ ngũthiĩ na AMG. Rĩu rĩ, he kĩũria ũkũrĩtie gĩa gũkorwo atĩ kambuni cingĩhe. Nĩ tuona the independent power producers makoretwo makĩenderia KPLC hinya wa thitima ũrĩa marendia ngathĩti nĩ irathathaũra na ona karavisheni nyingĩ nĩ cirauga kana kũndũ kũingĩ nĩ marauga na bei fulani no hinya ũyũ ndũroneka ũgĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩũria kĩnene he wa Flora nĩ rĩrĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩkũgathĩkwo kana nĩ atĩa thirikari ĩngĩka, tondũ nĩ tũguo na kambuni cie nyingĩ ta ici cia kũhũra thimũ rĩ, nĩ ũkoraga he tũmathĩna twĩho. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩragũrĩte credit no ndĩrathire ku, niĩ ndĩramĩhũthĩra. Nĩ makinya marĩkũ thirikari hihi ĩngĩkinyũkia gũtigatuĩke atĩ tũgũkinyũkia makinya matuĩke ma gũtũrĩa? Mĩtaratara yagĩrĩirwo ya kũiganania nĩgetha bei ndĩgathiĩ kũraihu, ndĩgatuĩke nĩ gũtuĩka beyond the reach of ordinary mwananchi, tondũ kũngĩgĩa control gũtuĩke tondũ kambuni nyingĩ harĩ a group kana association ĩramarora na ĩkarora bei ciao ũrĩa ireka atĩa. We have an example with maguta ma petrol. Ithuĩ tiraga mongagĩra makĩgũithagia, isn't it? Kũgĩ organization ta ĩyo ĩrĩa ĩrĩmontaga na ĩkarora na ĩkona kweli nĩ kwagĩrĩire, isn't it? Na also matanongerera maga consult the minister for energy nĩgetha mwananchi atige gũkiumia. Ũguo nĩ kuona ta gũkũgĩa scandals? Scandal tũtingĩ rule out, aca no tuge tũrore na tuge tondũ thirikari ĩno mũnene wa bũrũri nĩ araugire kahinda gaka maũndũ nĩ matatũ na itherũ na mũndũ ũrĩa ũgũthaka nĩ agwĩteng'erio. Koguo andũ aingĩ angĩ makũingatwo, koguo gĩtwĩtĩkie kiugo gĩake tondũ nĩ ehĩtire na ũratũtongoria na tũramũhe tũtũ support, tukiuge acio mehithĩte mareka maũndũ matagĩrĩire rĩ nĩ magũtiga. Maũndũ nĩ macio? Maũndũ nĩ matatũ. Maũndũ nĩ matatũ. Ũndũ ũcio atĩ nĩ ũkũhanĩka o rĩmwe mahinda-inĩ maya, nĩ ũkũheo mĩaka ĩigana ũna nĩguo ũtuĩke wa gũkorwo tũhũthĩre kĩmonimoni ũki-implement ũrĩa kwagĩrĩire, nĩguo tũtigagĩkore rĩu ningĩ no imagine thitima ciothe bũrũri mũgima atĩ mũikore rĩu ningĩ mweri mũgima he maũndũ mahanĩkanĩte. Ũguo ti ũndũ ũkũhanĩka ũmũthĩ kana rũciũ, hena mũtaratara ũkũhũthĩka kwa mĩaka ĩigana ũna. Na ithuĩ reke tũrũmĩrĩre mũtaratara ũcio tũke kũrĩ we Mũkenya. Korwo gĩtũhe mawoni maku megemainie na maũndũ macio megemainie na kambuni ya KPLC Kenya Power, tũgĩcokererie mũndũ gwĩtwo Wanjani, tũgĩcokererie na ikereka ritũ rĩa kerĩ ya tabarĩra ya bũrũri handũ Warũma. Reke tuge nĩ ũndũ mwega mũno sector ya ũhoro wa thitima kurehetwo mogarũrũku mau ma thitima cioke na makambuni maingĩ, tondũ tarĩu nĩwona thitima nĩ cirorĩte almost 2 weeks. Tarĩu nĩwona nĩ nyenjagia ngũkũ, rĩu ngĩendia ngũkũ rĩ thitima ciũrĩte mũthenya mũgima rĩ ndĩrathire hathara ya almost 50,000 nĩwona. Koguo rĩrĩa tũragana mahinya mau rĩrĩa mareka atĩ twĩna kambuni nyingĩ rĩ competition nĩ gũkorwo ĩhai na nĩ ũndũ mwega, koguo nĩ ũndũ mwega, that's good. Rĩu rĩ ũhoro wa Kenya Power rĩ niĩ ndĩrona mangĩikara ũguo marĩ nĩ sawa gũkĩra rĩrĩ twanengera kambuni ingĩ rĩ bũrũri ũyũ ũgũthiĩ atĩa, tondũ before twanengera kambuni ingĩ rĩ mũndũ arĩthiaga akagũra tokeni ciake, wagũra tokeni ta cia mirioni 2 kana 3 rĩ ũgoka ũgatuongerera tena ũgatuongerera tena biro ingĩ. Koguo niĩ ndĩrona wega nĩ atĩrĩrĩ, reke tũikare na Kenya Power ĩno itũ gũkĩra maũndũ mangĩ maingĩ, tondũ gũkomborithia Kenya Power ũkomborithie mũndũ ta niĩ rĩ thaa ici nĩ ndĩrathiĩ ngekĩra token, no rĩu tuongererwo kĩrĩa ngarama ĩngĩ rĩ ĩyo nĩ KRA, koguo nĩ tũkũrĩha tena mbia ingĩ kũrĩ Kenya Power. Koguo rĩ kaba thitima ikare ũrĩa ĩrĩ. Kenya Power nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũ frustrate na ũhoro wa thitima ta ithuĩ andũ arĩa tũmĩhũthagĩra kũmatha ũboco wa o mũthenya. Koguo kũngĩkorwo na kambuni ingĩ na iheane services njega no tũkene na no tũ appreciate mũno. Okay, niĩ no nyende ũguo tondũ rĩu ũngĩrora Kenya Power ĩrĩa ĩho rĩ thitima nĩ ciũraga mũno, no kũgĩa na competition rĩ at least no gũkorwo nĩ megwĩkĩrĩra kĩo thĩinĩ wa wĩra-inĩ wao, tondũ guoka ta kambuni ĩrĩa gũkongo nĩ ĩngĩ rĩ nĩ gũteithĩrĩria Kenya Power ĩkorwo ĩ serious. Bũrũri handũ Warũma ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors tuĩka mũigithia mũgi.